T-board cia kuma zone ici inya Meru, Embu, Kirinyaga na Nyeri aria megucamanĩtie ũmũthĩ magaikara thĩ getha methugunde gatagatĩ kao macagũre mũirĩtu mũtumia wa gender wa gũthiĩ gũikara national board ya T-board na macoke matue cira atĩ mũndũrũme ũrĩa megũcagũra ekuma kũ. Ũmũthĩ nĩtwakena tondũ nĩmahota kũgĩa na concessions macagũra Florence Ngatha kuma Meru atuĩke nĩwe mũrũgamĩrĩri ũrĩa megũtũma T-board national board na othe moiga marĩ zone ithano nao nĩmatũ support tu andũ a Kirinyaga tuheo chairmanship John Mithamo wa Susana atuĩke chairman wa KTDA. O hau delegate a Embu na Nyeri na Murang'a na Kiambu nĩmatigĩrwo kanya nao matũhe mũthuri ũmwe gatagatĩ kao athiĩ eikarĩire gĩtĩ kĩa T-board. Ndathurirwe ni members Alimba Majani the delegate wa kubarungamira mwenani wa T-board na nikio nitwekarire ndi twi delegate ba zone 7 the 7 factories na twetikaniria mwenani wa giti kia agekuru T-board of Kenya ndi barungamire na ba mpakanya nikenda mbomba guswa delegates bau bangi from the other zones na nikio mndinde guko Kirinyaga county twina delegates ba Embu ba Kirinyaga na ba Nyeri nikio twetikanirie ati tubarungamire gitini kiu na tumbe kuruta wira as a team na ningwitikia nkaruta wira na reforms tia T-board bula budia T-act bula ikuga nikenda nati tumba gutethia murimi wetu nikenda tiyo tu arimi onati tutetheka na mbeca cia majani jumba gutethia mtu onde au kuthomithia mwana kana kurutha mauntu mae